Asante sana Magwa Kioi pale. Etaka kamade mama. Onko. Yes. Yeah. Naraga hedi azita kusomera otungateli. Kole Italy. Airi tumakiagira. Wechoka makimwondia ruti. Akiro moja kwa moja. Na no meguchoka mamukunya tondu ni akatia. Ni amarega. Yes. Ito nake no akimenya Magwa ne ari muchamiri ongekora kwa wiho warangi wa black. Muhakira ngidari na izeru na arutire rangi uri utari fake. Agikatia. Hakimuhaka. Riu iri tukuria na kunao mamu na ri. Mamu itaga Black Beauty. Mamu itaga the Black Beauty. Yes. Yes. Ovea naguo ri. Ukiriganira. Ukiriganira. Othe na ndinagirikana rugano rwa riri. Rwa mundu wetagwo Moses. Moses in the Bible. Yes. Mutha. Manyita. Mutha ndinagirikana horo wa rugano ruu. Na ndaririkana handu very interesting. Mutha ri arikia gukiuraga mo Egypt kana mo Misiri uri oragire ri na githe ndakiurira kwa Jethiro athie kwa Jethiro na athie kwa Jethiro na ikara ku by the way tondu gutwika na ikarire miaka ya kinyagiria kwagurwa kinyiria aikari na kukiruta miaka almost 40 years. Yes. Na ku orite ginya Ngai akigwa kiriro gia ciana cia Israeli kuria Misiri ndi undu uria mekite atia mathindikite na mutha ngereithia mburi icio no menya athuria hindi o mno mari maja mburi wahikia muka kana mwari akuheaga wira wa kureithia warithia mburi kinya kuina miaka 40 aikitie mutumia etagwo Zipora mutha kuria kireithia mburi ri githaka-ini ri akiona kihinga kireka atia kirahia wanyita kirakana no arora ngona ni kirakana na gitirahia thiru kuona akirigwa hau harathi atia we mwenje agikuhiriria akigwa mugambo wa mwariria kimwira ona ruta iratu handu hau uri ni heku atia ni hatheru akimenya handu ha no nginya hako hatheru na nginya kinga ni kireka atia ni kirahia agwira no aria kinga inde theinie modo no ngwana nie Jethagwa yawe uria watuire na no yokuo magikarangia na makiria tu story agikira Ngai agikira Musa akimwira riu ni njiguite kiriro gia ciana ciakwa na ndera gutuma kundu kuu geke atia uguthio kama honokie na Ngai makigiana muno na Musa akirega gwika atia akirega guthie na akirega gutumwo nimekugiana tondu akamwira ni ona ndiwe kwa nginya kwaria ni ndondoiraga Ngai akamuria riu ri no tumaga andu mone no tumaga andu marie no tuaga andu bubu anyita maundu macio mothe nginya handu Musa ikimwira aithuru niguthie tondu wanjira ni gukora mundu gwitwa kuria ri my brother kuria ri ni gwika atia nigugithie na Musa agicoka gwi mundu gwitwa ria ithe uyu ithe wa mutumia na githitithe akimwira riu ni twaria na yahwe ni kwendaga njomoke uguo njoke kuri andu aitu riu haha ni story it gets interesting wanyita aikira digiri yake na aikira ciana ciake na mutumia yambiriria guthii no Ngai ucio wa mutumite ni ukite kumuraga ero waguthie Ngai ucio ojo amariye kihinga-ini ena kumuraga nikiega mutha na kendi gwecia nĩmira menyete nĩkĩo kwĩra nĩ tũgaikarania nake wega twega no ici mbũri nĩ kĩmboranagia tondũ rĩu rĩ kĩrĩa kĩamũhonokirie rĩ nĩ mũka kũria raici na ihenya mũno ati Ngai arenda kuraga Musa arenda kumuraga he was I think maybe he got incapacitated or something akihiukira kihi na muka akihiukira kihi iki giake Musa ndagikite ati manyita akihiukira ria kamuti agigikinya githuri riu muka agikigwa na guku ngurumo agigicircumcise Ngai akihituka
Era kuraga Musa ndo akegia. Sira na kumuraga toraga Musa ri. Musa ndo yari Muisiraeli. Gwesi enda kumuraga. And I tend to think God works in Jerege tiwe wazo kile na Musa na kesho kakekate. Nothikirerie wire. Musa ri aikara media ni ri. Kura kwi mama we Jethiro ri. Ngwisi aikarire ta andu acio. Uria maikaraga. Ume kuria Misiri ri ni aruire. No anyita. Tondu kiruaga mena thiku 8 ucio niguo wari watho koguo ona ukakuraga mu Misiri we ni aruite no athie kuria media ni ri kuri acio auria ri a media nights ri ndui matia kiruaga koguo we ngwiciria akiriganirwo ciana ciake thutha thiku 8 ri ni fataire uciruithia riu kai ni undu wa kiriganiro kiu na kuona Musa mundu wina wana muingi muno ri thutha akumutuma ro Biblia yugaga wega muno keke ukiaruithio ngai no kuhituka hitukire na gikuge kihituka gikuge kihituka Musa agiukira ri agikora kihiona ni giki atia nigitane ritha boka tele irua ritirarira maundu maingi ti mundu nitakibatithio ti mundu takira kuruithiri it's very interesting. Yes. Ndui kai ne gwa agikurutire manyuo othe agikwira riu ndenda uthie kure ukombore ciana iria kure ukombo-ini no kimenya ri urathie gukora ni aru koguo nawe ona kihegia ndugatware ihe ku riu endaga akomwika ati gomoraga ni tondu komani highlight tondu nake athie nake atumwaga mbara-ini akururetie kihe atware Misiri kuria Isiraeli aru ngwiciria ni undu wa gukara kuria ri ndaririkanaga na ni akionaga aria maikaraga kuu ri matire shughuli ciake cio horo wa irua matire na shughuli cia tondu yo tradition yao na ningi ri mundu umenye atiriri hangiri ciake iria riu nyingi ri ciari uhoro wa mira tondu hena muthigia ri naguo na mira kuiria kiritwa kironda ka utige nigetha thie geke mira kuna maundu mariku hangiri ciake anticipate maundu maria mangihanika ciari very occupied na ni aranjethirwo riu turekererie ithuĩ reke tuthie twina ciana ciakwa kumbe Ngai nake ethiranitie na murango one uthio tamuruithitie we thie ndure itheru thie wekura akamumite thutha akane gukinya na kwari utuku umenya maundu macio mekikire utuku but I tend to think that Moses was kind of either sick or someone because ona ndamenyire ndamenyire gwathie no aiko kihe kiarua ni gukira okirire ri gari coincidence gikonde ri nikio kiigirirwo maguru-ini make ni mutumia kiu nikio kia muhonokirie ukiana tari we weka atia akiruithia kihe ni tondu gikonde ni kiigirirwo no mutumia ucio na higa ndimenyaga arutite kundiuka no gukua ria kuruithia nithere marua na iga ita guku riu biro eyo teaching ni kubatara ri mundu arikarika thiini atie kurikarika menya ni iga no ela maana ya ndani waga gwikora Ngai arenda ri ona gutumite no akugaruruke just know that waga guikara ta kwenda kwa Ngai hata kama mmeongea naye amekutuma ikara akiroraga karani ati utekite yes kigerio kia kwa Ngai gitiagwo riu Musa enda kuia okugia Ngai wara enda kumukugia wara katia na ndeto ni ndona ndagitari ni oka tome maundu serious tutigane na ri na maundu me ibuku-ini I think maundu macio me ibuku-ini ria thama tondu thama niho Musa okagira the book of Exodus ungithio thome hau ri
ngano icio was very interesting with a lot of teaching by the way, and they make Bible readable. Yes. Tondu acoka guka maundu gwitwo Paulo ri macio no mabataraga mundu aku explain ri ma Paulo mari andikire kuma the book of Acts uthie na mbere kinya marwa macio make is difficult. Yes. No to story to kuigwa Musa ni maria na Ngai wega matiuma na uru na mwira athia kore nginya Haruni ne kumuteithia ni marikanira maundu mo netikira athia akora Jethiro amwira ni sawa we ka twithie Ngai nake amuma thutha. You also need to know that you can be in good terms with God. And then maundu no matigiago thuka ni tondu ati mwe in good terms. Ngai ndagitikira tware ihe kuri andu aru. Asante sana Simon Kehara. Mo Simon. Yes, degatima tatu. Ate akora negwe katia. Ngo uhia kehoni. Ngo wakehoni we my dear we kwa heri we. Si lakini ukae kwa taratibu. Yes. Acha niende nikatafute. Agazukume. Nigetha kira gikuoneka mwaka meke atia. Makirie mweno makehozire. Marie. Ithima wakinya ndimirire ri. Kwendu Maria gatene. Nduka nuru amenya ugu. Mutihikanĩtie no arakoretwo muhikanĩtie. You are dating. She's eating. Ena mavatoro da muhikanĩtie miaka 10. Awe morume. And it's just dating. Tainuka gwakuo muthenya. Akoigagerera biru. Yes. Ta imagine mundu ragwira vio na mwacemania na mundu Nairobi. Githitiguo. Yes. Na agakwandikira na ni mari nginya udacite. Ni mamakagia pio. Agakwandikira agakwira atiriri. Umuthi ona te kurarira. Ukamuria why my dear. Agakwira why love. Ibu imagine sina pesa ya food. Ta imagine. Ata sina pesa ya food. Hana pesa ya food. Vio by the way. Leo ukakimenya uri gwika atia? Wake mother food matano kona ni makumuigana. Okira kirete. Ukeveregenya. Okira kirete uguthi kuigereka kwire town. Sasa sweetie. Niko poa. I'm in town. Yes. Hebu imagine ndio napita hapa ni Sanford. Hapa makuku na kuambia makuku. Sanford kwako. Nika witha Sanford kana Sanford. Makuku. Na siku anajisikia kupika leo. Siku na sina float. Okariga kwa matatu era nuga we woguo niki. Ndiko gakuite nguku na chips. Gathie kuria. Kuma kwe murume. Ati murume. The boyfriend. Kuria bio. Yes. You can imagine tari ure kwari uhoro wa mabiuri. He mundu ndonete akinege na akauga he muhiki ateire na ucio amuteire ni tondu she was very expensive. Yes. Tondu ni arenda every weekend, like most every weekend. Macemania ri na kire na gakari ri. Gakari we. Macemania tari gukoo ni weekend na kandi no igane arutaga wira na karuta ira kinya ithaini ria thaa kenda. Amwiraga okire gwake. Wanyita. Muhiki. Yes. We okire ki? Gwakwa. Agakora tondu nake ni arutaga wira ri. Ona ni ahoire nginya rutha. Riu muhiki. Kwa gwe nyumba. Wanyita. Na ne ukimwira kiria guka nakio. Yes. Na ayo kana kio maita maingi ni indo cia kuria. Marikia kuria kamwira riu ri. Si tutoke tu. Bora expect muratoka ku. Mnaenda kwa clubbing. Yes. Ko. Partying. Ko. Na ni 11. Aenda mathie na Ivasha. No kumumira wira. Ona ndethambite. Na ndoe kana tayari guthie wira. Guthie thabari. Did you know? Yes. No he de wendo by the way ukoragwo cacite nginya mundu cia gagutekera advantage. Gutekera advantage. Wakaigerwo mathie. No guthie. Tondu muhiki akire na ngari. Kama thabu ngona maita maingi ni gukomba gakoragwo mathire ni kuma macemania na muhiki ucio. Yes. Aturite in debts. Mathire. Tondu mundu akwira muthie na Ivasha ri. Wabere rigora nduma na mbeca cia maguta. Secondly umenye mwathie gukinyua na no mwiria. Na thadire no mwikoma. Ndio kuona. Yes. No mwika atia? No murikoma. Na ti mugo na mwathie kugura na ku ati mutwarito nya mwendo etwara nago. Site visit. Ni happy. Mwakihora ngari uguo.
mwaki na no mugegethie bara-ini no muregethie mukirugaruga maga ndewe kindu ta 10 ri maki wa hunduka hatire na mundu mbeca iria ringi arani ringi ni ngiri ta 80 yes nayo ni weekend imwe ya 10 na thei matikuragia kana wina mbia ndi ndamenya kirumi giki marutire. And if you cannot take care of me, then you don't deserve me. Matikuragia atiriri darling ukona ndo nitakirumi utakaje na mwanaume hawezi kupeleka road trip ni magua gukuria tondu ni agikwendire ndwe ba gukuona mbere yes agakuona agakwenda riu nigetha mberie kwiuria kana gukiri na kanyamu riu nake thina ngucia kiria mekaga makuona ri makuhea kindu gitagwo face value na ni makoraga ona ithuĩ nĩ tũmonagia kakambute and band of nyege yes tondũ rĩu rĩngĩ na rĩngĩ rĩ nĩ egũgĩkuona na gwĩkĩra ma face value macio macokaga kwandĩka gũkũ makiugaga ni ũrĩa ndonirio no kĩũria no atĩrĩrĩ you see na rĩmwe nĩ njugaga ona mũndũ ũgwĩtwara no it is not very practical nĩ njugaga Aunty Truvena akiuga haha atĩ when you are dating do not spend money yes na niĩ ngakiuga atĩrĩrĩ ũgũikara ũguo nginya ngomi hahũke utakudeti nawe if you don't want to spend money no ethira mũndori Mozamantha no ethire ũcio maraigua relationship no kibeti kiriko kiramaiga yes na ti nyamu cietagwo ati kumwirira aca marenda maundu marekeka ndarenda vision na reke ngwire let me tell you no ona riu uguhikanĩtie ugakorwo na nyina wa ngari gwaku kwi mwanake we in a relationship and you are spending less yes he is in a relationship. He's not even married. Yes. He is spending more than you. Kore mo girlfriend ore atanyete guhikia. Na tikuhikia hiketie. No cio niwe arorete ko no niwe ngahikia. Na ni mama kagiona matire hadafu tondu riri. Kwari uhoro wa ma. Muikare na mundu thi. Ithe tiguo. Matire hadafu. Muikare na mundu thi. Murio eri. Ithe tiguo. Mwambie kuria na kunyua na ithe tiguo. O mukiaragia ciathire cia ikorokire no uranyua ukona mundu ucio ya biru akarora njohiria we onyuite cigoka 3,800 iria we onyuite ciringi 3,800 we anyuite 1,400 na matienda kurora nginya biru iyo aca thina na saitani ukoragwo wiki na we anyuite 3,800 na tuyambo turi aranywe troka twiri na kamwe ni matatu kogwo rita rimwe ni matandatu makagwa ndagatira muria akajua 38 na mugukira yes ndangikuria ki aca atikana aikaikirerie kana ikirerie kana kimenye yoka 5,400 agaikia 2 ari oru kana ikia 3 baraka njiririo ke matigari yo matige mahuraga mbia cia thimu cia gukomba koguo mokaga matari onaki ukimutiga yes thimu ya mbere ni save. So where is the problem? 3,800 wetajiriria mucuri oikarie thina nyina wa ngaria kinywa 3,800 kitamba ona ndagitigire njohi ni kuona uri rahinyirira kona mbia twahũthĩra tũrĩ ithuĩ akĩndigĩra rĩu ethiaga wanyua barosi nyarĩ ũkainũka ũyũ aranjua 3,800 ũkanyua 14 nacoke arĩa ngũkũ na ngũkũ akũhutahutia ũgacoke ũgĩe ndifungie nacoke akwĩre atĩ ti kwega nĩ mũkũragana ũnyue nginya thiele na ũrĩa ngũkũ ũcoke ti kwega nĩ mũkũragana Nĩ mbegwa na bathie bachunjĩtwo ũgakorwo na mũndũ ndakĩrĩ kũhikania ũrahikania takĩrĩ nĩ dating ti kũhikania ũrahikania yes it's dating yes wona mũndũ nĩ wa mũthemba ũcio ndũgecirie atĩ mwahikania atĩ nĩ agacenjia yes nĩguo kĩrĩa ageka nĩ hihi cia njoi ikaga rĩu agagũtwarĩrithĩrĩria mĩena ya maũndũ mangĩ na ũtwarithĩria mĩena ya maũndũ macio mangĩ na waremwo nake agetha andũ angĩ maretha arĩ o kũu gwaku arĩhikaga ũhike arĩ o mũhiku mũtumia akwa arĩkorwo mũtumia wa mũndũ arahika arĩ o mũhiku
Awena anakere maikie ritho marore tondu riu ni ngirite ngona methina-ini munene muno ati ni mbeca iria huthagira gwakwa na nginya ciana ciakwa na mutumia wakwa he mwanake urahuthira mbeca nyingi mweri gukira iria we urahuthira na ti kuri habirwo ati tokeni ati anga na mai aca niki uriranda yes kiuriranda anga ndi kwina andu araciukite anga kwina njuiri anga iretu atia na kwina Airbnb hana matari marageria raigwa na aratake Airbnb ori angiri nyanya na magana na bigwa na aratake ande kugukoragwo nginya nako le koragwo nako na ndurihaga neno magiri nyanya na mwana matano aki babe wezi nipeleka huko yani ulisema utanipeleka itu zile chip chip ukamulia nani alikwambia Cindy Ruth alipeleka huko na boyfriend yake si alikuwa amepelekwa huko aragwethera nginya itanda na okaheana ke ngwire na tondu ni ukimwendete ri muciari wakwa agakuhura giro karega kwamba kuya thimu tondu ramenya hota ko akitia dawa ngiri imwe ya dawa cia akote cia ng'ombe imagine ukira pamu anyu na Nairobi ti kwega tondu na ndurahutherire ngiri nyanya na Airbnb ukenia mundu wi muoyo you can imagine It's sad by the way. Mekwenda ikare mundu aikara agikagia maitho na ndakwirira na ngumacokerera haha. Ndemera mageka mathabu. Thirukani na mundu ucio mweri mugima. Yes. Andika. Kiria giothe uhuthirite na. Mundu wake andika. Na ukandika niki. Yes. Ni bia cigana na niki. Andika. Ukona haha ni agi avoidire expense gino. Ujiri oga hinyo ucio wothe urire thi ugacokera ku. Uniambie. Yes. No ri tondu ati anga wendo anga ki anga ndoi anga amwaga kumuhingiria ni akuhingirio ni andu angi koguo urakomba kwiyendie nigetha umuhingirie ya hingirio ni andu acio angi akora ni akakora mweri no by the way ndikiraga ngona ta magu kuhitukia ngiri nyanya mweri yani na mundu tahikete othirite ngiri nyanya na mundu tahikete na ti nyumba to gikorwo urite nginya nyumba ndiakeria mukinya mukuria ni kuria ni muraria weekend na mukanyua na mukanyua tondu riu ri ndugugetha ningi uragetha muthini wa gwika atia gutire ambe agwitia airtime taneri araguragirwo athimu agurite naki tondu tiwe mutamecamanite nake no arari na thimu ne ndia thimu agure airtime na agure bundles twambiriria hau azoke kwiro murire nyumba niki akomborete atia aikaraga ko aikaraga ko na kwenda athuri baraigwa tukiaria haha na anake baraigwa tukiaria yes na nimendaga muthoni na magagerio ro hau yes uwe mwanake gukwa gikurege kwira ati mwiri tucio akuko ni murumo kamuria niki amuri hagira nginya nyumba azoka andiga amuri ka korete agikaraja alo baigiragia atia box yo atiriri kata ona ndamba kuona kou ona kira nyumba takire kufosa gona nowe uka kagacenjia ite agacenjia nginya ite ati tondu nigetha muire tucio ndakona gigiti kiu akaririkana the former the ex boyfriend na agagura mukondoro uria witagwo orthopedic witagwo orthopedic ka witagwo atia nigetha amoni ati me I have decided I want to settle with you and this is a perfect example ogamu upgrade yes nigetha ati nigetha indo iria mwambiriria kana iria mwakorana nacio ri ndugabatara gutinda ugiciendia mwatuika ati ni mwambiria guikarania nigetha gauka ku maita maingi wakaga muno ukorete mukondoro cio ukomera maita meri kana matatu tu mwacoka mwahitania mwacoka guharukire mundu rumbe ukera muthamia nginya ndui kuria arathambirie arathamia na mikondoro weyo kundu kwina lift na lift ethiaga floor arathamia na mikondoro weyo ndurabe kuria ri do not invest do not tala nao muri akwa ni mukuria muno tondu no nginya gitunyo mwana no nginya gikirio runguri nakiria ngiri igere weekend ngima kana kiumia kegima ona kana okena ciake ti mwana wa nyau ndio kana ciake ona thukuma ciake atoraga ko no tiga nacio matara thukuma tala nao lakia be athukume
tigana cibatara thukuma kamundu raroka handu tondu uyu nginake kiria ri uikarite ugwe tari wira ri the Devil's Workshop omonie o tene gwika kindu gitagwo cost sharing. Of course. Yes. Ti mundu rakuria no weka mathabu kona ni tari kuhikanio hikaniti. You know? Ni tari kuhikanio hikaniti. Tari muke monyaria te ngoko tari tuge ngoko ta ici cia kiri cia guthiururuka. Kanona ici cia ndagio kuma KFC na kugo petrol station ine. Gutagire thwa wa ciringi 400 Yes. Angekeria maita matatu ri. Kaya tarite ngiri igiri. Ne thiu. Na ndanyuete. Na ndathondeketwo njuiri na ndwara. Ona he mundu afanya hesabu. Ndio kuria chokire kugea. Jimmy, ndio kuria ndio kumwona ndo. Asante sana mwenda zake Wilfred Gatembi aka Gaddafi. Yes. Yeah. Another great Kenyan. Yes. Ambaye alienda kuishi pamoja na wale ambao walitagulia. Yes. Tutigera a big tune. Yes. Itagwa Agnes Atieno. Igaga leo ni abiriria kuria irio citu tondu amenyerete kuria thamaki. Leo ni amenyerete kuria ki ndoma na ngwaci na gakima gatari na thamaki kena nyeni cia marenge uramenyerete kuria thamaki the main yes choketwo gethana na mundu tocio wakora childhood yake yothe akurite na thamaki wacoka mutwara kuria Murang'a ukamucamukiria ngwaci ya gatumbi Murang'a ugacoka ukamurehera mahu na matukanite na tumara wera gethondeke gwithondeka na thukuma na menyerete murenda andu acio akora ndi thukuma ni ile gas ni hakoragwo hari haritu tondu ringi na ringi indo imwe na ni marigagwo hau mutukanagio guo niki hau ungiria atia ngwaci ukome taruo uria taruko na guko nyarenda na kuria kungiri mathi njamburi ri ni maikaraga thi kumiria marana magathondeka mutura ukaigua aca marambagia magatinangio uthire gutundira riu ri riagicokia kione mutura ugithiururukio Lokigerero ate haria ukibangwo wega wigithiururi haria rutara-ini ekuhura thimu ugiagirwo alikote au kwa anapika nyoka anapika nyoka azoka kaigua ati rucini yes ni mukuria mugate na cai mume muthi akarigwo na mwathi mugunda yes wacoka kamurehera ati ndu akiri kuria gicagi kwanyu niguo akiri yes mutana koma mathaini ma hwaini tondu hindu ni wa muhikano ri akona mamu anyu akinyite nyungu na maguru agikima ari ukima arakima na muidori ageziria ni ngima akona ni mukimo azo agora ri Legenda ni mukimo wa bebe itari njwa nyumu nyumu bozo kamwe ndari acemania no ndu tocio iyo kamutanga muno kwi maundu maingi by the way matangaga andu especially when we have muhikano riu ucio tondu tari kwa muru anjirire ati mathie na kuria tondu akiguranite na kuno ndi acokire agitigari undu wa murehire iguru ri na ma sister make gwituika ati no nginya mejo aya yo nyoko gurumani sisters ya ni cia muthuri magethie riu kuria ni kuria mathiko ni thogora na kwena gwakwitwo na itha wa muiritu yes tika no nginya mejo gurumanie matiathire mathiko adike mathi maikarire mukawa nginya muthenya wa gucoka what has the got to do with it they have a very weird way of doing things. You know, even when you die, you are taken in the house. Yes, you have to sleep in that house. Yeah, you sleep there comfortably and they are there. Yes. Watching you and they are talking to you. Yes. Yeah. Lupa kisoka maiwe moka na ukumaka iwa akoragia tondu papa ni arakuire riu papa wanyu ri arainuka aroka ri tumwaririe
aroka ri tuterete nake akaigua akonja irima rikenjo muthenya ucio rucini na thikwo muthenya ucio agarigwa how why do you do that? You don't respect the dead. No, you don't. Yes, they have a very they mariga sirakao, by the way, very elaborate how they deal with the dead. Yes, matindira gora ithu tudiraga na the dead. Asa ithu na miaka ingi irathie ri komudia twehereirie mathina maingi nigetha mundu mukahota guthie wira rucio mukahota guthie wira the following ase bari chika sira na ni mariaga muno. Yes. Riu no imagine we na mujaruo na kwanyu ni gukwena ni arona andu maroka akarigo murareka guthinja niki. Yes. Na ni kuhura kurige kwa mukorogo muri andu very mean. Mutirathinja. Yes. Na nakure guthinja gukurigana na utonga wa muthuri ucio. Ona ndirendwa he muthuri murataka wito gakuyu aranjire marathire na ukondo Kitale. Yes. Kondo marathiite mathiko. Kuria mathiko mariri ni kundu kiwanja-ini gia thukuru kinene muno. Akiuria kai mundu cia roikaine kugu atia. Akirwo se ona ti kumenyekana. Ni tondu muthenya ucio koragwo ri muthenya wa ndia nene wa kuria niguo. So either ni mundu ni akwikana ndakui fata ni kumenyeka kwi kundu kwina mathiko. Andu moke marie na uraigwa ati ni guthinjitwo ndegwa 20 rijuga 20 rijuga marikia mundu gukomba mukombaga rogia muthii ikwete ejuga horo cio urathi gakora kiara ndi kuyurite na ni mwana uhurukite ate mambagia kuria mburi bago kogo mabatete niguo cio tete mambagia gukuma kogo mabatete wathinjitwo ndegwa 20 ndegwa 20 na ni mwana munini ukuite na ni mundu tu gukua. Yes, utiagiriire uguo ona mutegwo ona uhoro ona guku gwitu uhoro wa kuria hindi ya mathiko mutiagiriire ati gutwikage budget ya mathiko ni 500,000 no 400 irathie kuri irio ati ni tondu mura expect ya ati mundu cio rahurukire ni mundu wikaine ni andu ingi pio arari na ciama nyingi muno muroka kuria kwa mundu ukuite ati no jure icio ni igwana ciuranio ne kurira turarira na yu muroka kuria Ego chamani arogama chamani ore wa musemani wa mathiko iyo itaragwo tari kiria iyo itaragwo ora wona gigitarwo hindi yothoni kana ohiki ukamenya akoro ni makumbi irio thani endagia 350 makumbi irio chake ikoragwo cie njega na ne nguga atiriri ne njirigite guciria na ikoragwo cie njega thani ri umekira 300 maite akorio kaigwa yori ati kai naki yake ne ingiraga miji na kaingira stew na waru na ne koragwo na nyamu icio ta ici njiro mucietaga atia ne njahi na njahi na matunda na he na cabaci na ne acokaga hena kamukimo ga kuhitukia igakoragwo ho na ne akirehaga melon na itunda riri ritagwo rinabu andika hau ni na mai ocokoria riu mura expect andu andika ndongiri ogore ngiri mwana matatu maite iyo ni irio tu Zakura peke yake aya kendo gwetwa ithandũkũ 50 atiriri ta imagine mbeca icio ciothe ni hekwenda andu maikare macokanie ndundu uhoro wa guthia mathiko kuria weherio andu makanyua mai mehere na ara maratongoria ikongona ruria mtu ambaye ameenda wanafanya haraka wanaifastisha nigetha andu matigakorwo mahutira kuu muno tigutinda mukiintroduce andu kuu na tondu mundu ni akiwikaine muno kuu atungatiri nao a constituency iyo mekuu albaida me introduce na uti utarenda kurugama uria wothe wina kana uti utarenda kwi introduce na heane kindu gitagwo kiria kabala laini vazi na boko uhikitie mujaruo ri akarigwo na mutina thinja ma na maniguo mukuna ati ni makumbo kana irio na pro box murero mware raini ati mwithambe moko mundu amenya kwa ugwite guthinja gwondegwa 20 ni akura ni aguthie auga mutiteketie horo wa andu aria akuo mutimahe agitio kiria kiagiriire ni aguthie maundu ma uiga makiria ri ma uhoro wa kuikania kwa kuikia
tribe ya nyoka higia tribe ngiri intermasito kwa intermarriage yes intermarriages yes itiendaga itheru ginya na ruracio matiendaga itheru tondu ungikorwo ta moyo wega hena maundu hihi ungi overlook tondu mwacamania ati guku tauni-ini no ria urahikia ringi akwira ithuĩ gwitũ maundu macio tũtindaga tũkĩrũmĩrĩra no rĩrĩa ũgatuĩka wene gwakinya ihinda rĩa gũthiĩ kũracia rĩrĩa mũkamenya atĩ ndarũmagĩrĩra no nĩ kũrũmagĩrĩrwo kwao atĩ to the letter no nginya mwĩke ũndũ mũna nona ũkũrĩtie njuĩrĩ mĩaka 8 na mĩaka 10 nĩ your sister na tondu waguranire kwa gacoka kaigua no kinya yenjo your sister ndigazi maziko macio makoragwo kuu mahũraga kuu memekawa Michael nĩ mũthikanire na ithuĩ twetereire tũinũkanie mũndũ wenjwo nĩ kũriũka wagia atiriri ni moe njuĩrĩ yakwa nderete ihinda rĩigana atĩa we kwanja nĩwe wagũranire kũ nĩ twagũkanĩtie enjwo arĩ we meja mũndũ kwanja naguo yũkũngurumanie amũkwenjwo tu mcoke mũkĩrwo tondũ mathiko nĩ rũciũ rĩ ndiũ kana nĩ ta thikũ igĩrĩ ndũĩ no mũkinya mũgĩthiĩ tene mwagĩthiĩ rĩu na kũu na rĩngĩ especially kwa mũndũ ta rĩu ningĩ ahurũkĩire na gũkũ mwagĩkora mũndũ ũcio aigĩtwo nyũmba kũu ona andũ marageria irio hau hau arĩ na nginya arare kũu mũndũ aragera hau akamũria no arega irio ũthire mũndũ ũramaga ona ũcio ti ũndũ aca is nothing yes na ithuĩ gũkũ wona mũndũ ona kĩimba twenda oima mocarĩ korwo nĩ gũkũhoteka rĩ ũke ũtwarĩtwo kahema-inĩ gaku karĩa kanini ukarugama hau ukiaria tuna ukarugama haraihu ndukae kugucio kuiga mundu rakugutha kahema-inĩ kau gaku kanini twetereire ũgũkũrĩkĩria we ti tũkũige nyũmba twaragie njigua marĩa nginya story na mũndũ ũcio na makaiga ndĩraririkana nginya tũthire atĩ nĩwamenya kĩmanĩimba na nĩ wĩra iga nĩwatigirwo na ciringi 2,500 ciake ũkaigua akĩaria koguo njĩre John arĩ arĩ we John nĩ mũriũ akakwĩra John ebuku jangu na kitu kidogo hapa bakalia na kikwao mzee amesema ulipe ile kuna nani deni ya nani ako nayo 200 2,800 amesema ulipe ukamuria mwalia thacia na go ndonanyo na ngiria ndumuria uyu ndonanyo na ngiria ukiria ndumuria agingetharita gugu mama ya nyumba kare na karara kuu ithuĩ tũtiendaga kũigua ona ihinda rĩrĩa gwatuĩkaga andũ nĩ mahurũka makaigwo nyũmba nĩgetha mũndũ agathikwo thutha wa thikũ ithatũ ndũkũhingwo ũgakora okorwo mũndũ especially andũ arĩa maikĩtie mĩaka mũno rĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 100 rĩmwe rĩ tene nĩ ndonaga na gwitũ matiatwaragwo mocarĩ mũndũ okaga akahumbĩrwo gacoka ũgetherwo mahuti ma mĩthithinda ũkahumbĩrwo namo tondũ magũkũ preserve na ndawa kidogo na ugoka mundu akarutwo nyumba na agathia gathikwo nyumba yo ruti mundu kiwenda gutuika atani alikira kona ta mundu ngethia mundu ciokire oi aya tutaithie aya safi bado kina aririkana muthuri wothe ugikorwo hiona nĩ inũkana nĩ akinya mũciĩ acoka akora ti kwega ti kwega ona akiuma nĩ kũmenyaga ti kwega na gwĩciria hihi ahotacoke akore gwĩ kwegega tondũ rĩu namo mazaa nĩ makĩhoreragia kĩndũ gĩtagwo marakara agĩkora nake Kanabu akĩrĩ oni ndaneciria ũhoro wa gwĩthikarikĩria marakara nĩ kana mũtumia wothe ũngĩtuĩka atĩ nĩ atonya na nĩ atonyire na thaa ici haongerechani ĩno nĩ atinda akĩmatha atinda agĩetha akĩhũrithania matirĩ marario na no korwo nĩ ekũhũrĩte thimũ yagakuoywo
ne mukona ruko ndanoya riu acoka aibete hana idathi uria iba no thiku ici ndukarere mundu aibete hana idathi badathi ma riu matimbaga riu reke tuge hana kiura muimbire uria kiimbite na ndararia tamaka na ndarenda uhoro wa kuona atia na ndanaria tamaka ndanaria ekiriwe irio hau ndanaria like serious ndanaria na ndanethamba mundu moru mukuna ruku moru ndanaria na ndanethamba na riu mutumia ararigwa kumurutia nako ni tondu Ngai etagwo Ngai ri na noe murui bara uria munene ri ni aruirire atumia aya na aruirire athuri ariku acio regetha makiingira miringeti-ini ri maingire mena thayo gugithayo kioneke ona okono gugikiranira riu kou ri mugikiranire gutari nundu ungi munene ukuoneka gutigatuike ati mugukiranire na riria mungiaraniria ri ni njikanirio ya miario na irumi na njoke ndimaririkanie kana Ngai amahe hinya wa kuririkana ati thayo ni gwetha wikaga mathagwo thayo ni kumathwo mathagwo na wigoro muno na guti handu ngithie nduka-ini nduri handu ngiwona ugure ndungigura no wigoro tondu ringi na ringi ni witagia kwinyihia hari utarenda gwika atia kwinyihia ringi na ringi thayo ni ubataraga uikuruke hari utakwendaga gwika atia guikuruka to muini wa rwimbo araini araturia atiriri muthuri angiuka iguru ri nake mutumia oka iguru ri no ngihoreri uri ungi nihendaga umwe wageka atia akanyia agetwa ngirimo konyia kou unajifanya huwa usikanya mjinga hiyo ndio maneno ifanye nini niende msuri iringi na ringi nikyo igwa dai kwera ringi na ringi ruboro kuina ndakira ndeciri gutoruna ndana inuka rimwe ndi murakaru kana gakirakari icio tuikara njikaraga gwake gathi gakora ati ndurenda ona kumuona gaikara ngamurakari ucio riu akorwo ndarenda ona ni kunyona no agacoka kona gathuri nikega atia negakinya na tondu tike kono kungiinuka aro nginya akahe gya kuria burite la konekari mantra in everything that you do eat fast koguo ona ni kimenyaga ati geguka na ndarenda gukona ni uri arakarite ni hinya muno wenge nyora ndina go mutumia ucio akindoka ni hinya muno ndagitikira kwingica ogiye kabalabu ati arakorogire tondu riria uramurakarite ni kiundu kiro ramwikire ubutigire ciana icio ciothe hau alafu ndio kuona kagitikira tafanya hesabu ndio kuona na ihinda riu ni ko riritu muno by the way ihinda riu ria ngiraniro yo marakara macio kumanira kwihuranira githuri gukumana ngomano icio na ringi nginya irumi ikinyaga ho ni mathata ma ringi watindo wega ni murakihitanirie na umuthi kuria watinda ukiaria na andu wega tondu gutiri umenyire ati gwina mbara ki kuria mucii riu hindi no wathii wakwiriria gwaku ri waiga maundu maria mothe uma namo mega riu ehumba mbara iriku iria ugutigite ndu yakwa murango-ini ikoragwo hau saitani amekaga cua hau ona ungegeria kwiriganirithia atia amekaga cua hau ugagitonya wagitonya gutike mundu wa gukiaria nake ringi no akorwo ciana ikireho na riu thaici ciana ni gukoma nyingi ni ikomete aithiege ni ndaiguire matiriaga marakara mena ngari angari tia hau agari ni akegoci ni rona ke matira mbere ya maundu mothe ambori angari ndukamatwaraniria hau eithiege na njiro Ramadhani ya baraka. Ani tolo ndiga mutumia aherithike. Acera na ni maigaga icokio riko hiyo. Amutiraraniria. Hiyo ni chambe icokio riko hiyo. Yes. Amutireka atia? Mutiraraniria. Hathi ona tarare hende twengi ugakira. Na tondu we ndurenda handu hakurania kiuria kindi. Ukario ya irio tu. Atwaiga irio cie kwatia. Ndaiga hiyo.
Nä kä rå kä ngä å kwendaga ndauga irio icio icio cokio riko rä a cera waigona ngarä rä a kwamba kå rä a onangarä rä a mambaga kå rä a å koma må tu rakarä te ti wega njogå gå ita itä rä rie kä å tirä koguo tå gä te ngai agä å ke harå kä re mä ciä ä yo tå kiranä rä rie ä rä a ngä korwo ä na njå kanä rä ria rabsha na msukumano magä na å ro cio wainä wa å må thä Biblia yugä te tiwega gå komana na marakara kana å tukithie wä namo ågagåa nä kwega ona korwo kä te atä a å ru no ihä tia rä rä a Kristo akiugire no maya mangä mothe rä macio nä maå ndå må ngä kiranä rä rie na mwä ke atä a må twarithie må tå rä re nake na mbere wageithio